let's today address ya meja ya bururi ka meja ya bururi kwina ringi muiretu kana mutumia ringi arutaga wira nja ya bururi no ne igite ki boyfriend guku ati agitumagira mbeca andu aithe matitekagirwa advantage mu tareke ngwire ni nyamu cia distance relationship they don't work bugiti wakagi iti wakagi itha mundu ayuke kana nako hende ona ibandage oguo ekwari na hinda inini muno ringi akire na mundu ungi kuu 2% nicio ibakagi 98 hau tondu ningi ni muciarire kana ringi mwina kindu kena ka attachment kanini muno niko gatuma kwaririe to riu mundu ni ari kinyota ni ari nyota akire mundu araria na riu menya riu mabataro ma mwiri no inota oxygen. You are right. Eni urakibatara kuhuia. Ona kono ni munya de pasta. No Ngai andeithirie muno tondu ndi Ngai uteithagia Israeli. No anyita. We kwanja to wi waga keki ri. Nie keki ndingithura ngui waga tondu riri. Nguhenania ndiki. Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarite ya muthenya umuthi imeko wako ni tinamba ukoro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kuri guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira nije tago Ngugi wa Karanja MC mubui wa mbere ya marigo umuthi ratamukire mwe kumagia Modern Furniture Pacific mwena wa Ruiru uku ni kwenda kwega uriuka uhuruke hamwe na arata aku na wone iti ucoke ugure itanda ucoke ugure indo ciothe ciaku cia bao nigetha gutigira ati maundu maku mothe ni matuika ma gukora makigacira na magikinyanira tukuragira tabara cia gugutara ukuhigie na gukuonia njira rimwe tukuragira maundu mari tondu makoma kira thiini wa uturo kwina andu angi moka gukuitura ni tondu kwina ma stress maragera kwina andu angi moka okena guku kindu kio gitumaga twito the Murio family, the only family with the positive vibes. Nwega ngurikani na ngumenyithia atiriri ati Ngugi wa Karanja MCTV kuma hinde twambiriirio horo wigi guko tukihutia miture ya andu ingi muno tora kungiteka gwa kirathini na kumasira na njemba kana iri ingi nginya hu tukinyite nturashokeria Ngai ngatho ni tutagwaka nyumba imwe kwa imwe nginyagia nyumba 52 na riu ithuĩ kahinde-inĩ gaka we are looking for partners magenda gupartner na ithuĩ tondu kwina nyumba nyingi muno turabatara gwaka mundu ngitwe mabati mundu ngituhe thimiti mundu ngituhe kindu oro giothe nigetha tutagũkorwo tugiaka nyumba iria twina cio aikorwo heu Ngai ni akurathimite in one way or the other no wende gutuika partner wa Ngugi wa Karanja MCTV twina itanyira gwaka nyumba makiria ya 1000 aikorwo ni ukwinyitana hamwe na ithuĩ ugatuhe aringi mabati ugatuhe tumicumari ugatuhe thimiti o kuringana na Ngai ngikurathima na akuhotithie riu we niwe turetha kahindi-inĩ gaka no twaririe kwetukira 0719430845 kahindi-inĩ gaka ino ni nyumba ĩrĩa turaka ane tucenjirie mutumio mutuna tucenjirie ona ingi twetire gutwaka nigetha maundu mothe matuike maukora makigacira. Karibu sana, thank you so much, asante sana ngagucokeria ngatho cia mwanya muno. Muthungu already ni arikitie gukinya guku Modern Furniture na riu ni roka guku reke njuge ni njukite hindi ingi riu guku ndona kuhana Nyandarua tondu Nyandarua gutiri ite ite taici we Nyandarua gukiona ri toka kia gavana ajitagwo atia no oi gavana ni arahaguri ndike memia kana no ndiwe Nigiru cia gavana ndithirie tha cigana na hunjie akangimenya gavana ngano MP wimenire pwanyu ni uriku ni ite undu kijuria maundu ma muthemba ucio njuria kanitha wina cirika igana sofa yari waiga ati wikira mboro ngigwita Muthungu Buharu riu ni ukoretwo kinjambia na mucambiria na ndirerio njuke ngukandie urakingandie niki maundu macio mothe ati Muthungu ranyaririkira Afrika utakwika ndi na mbia kana ngira goka gukutangatha utonga wakwa Ruiru Muthungu betu etagwo Muthungu wa Ruiru waura na uko bypass ndu igukoretwo kwira maundu gukoretwo na maundu maingi muno no ni itura ria tukihetwo ni Ngai tukihunjie tutiguthambia kanitha guko ngoma irabatara kumburithio no rero mburithia korwo akiuga mbu ngwicira riu tondu rwi ni kianda riu ngwicira cingatwo na guku igoka haha iri ingi cingatwo Thika igoka Magomano ciima na guku Githura igoka guku ciima Juja igoka bypass no ukiri nyama choma na gwakiruria utikoretwo ati gukiona maundu moru na no twagicokeria Ngai ngatho hena ndeto ndionire cigithiruka mitambo-ini cia uningi nuri maundu macenjetie muno especially guku online things are getting hot and hot ro thiko ici mundu akaheo kindu akariaga wahe indo cia umenyo ro kuri hatondu
nacio nĩ maraicokera aya nĩ ũkĩhe kĩndũ prophet ndikwa ndathikũ ici yona ni kwanza mũndũ angĩhe mbeca rĩu nĩ ndĩũragia mũrũgamo wake tondũ rĩu ngũria atĩrĩrĩ yes mũndũrũme arĩtuĩka arĩkũheaga mbeca buri atĩa mbeca nĩ heana ona nwambia ũkamũria wahe ciaki ici exactly ĩnda ĩkorwo ningĩ nĩ ũkũrehera mbara Anita ndiere sometimes no ngore atĩrĩ prophet ngore matukũ nĩ matũra ikara rĩu matukũ mena ũru very sensitive exactly rĩu ũkora atĩrĩu nĩ prophet ngokaga ngakũrehagĩra ga chocolate ndekikaranga ka mpesa gaku ngaike ndũbatiĩ kũnjũria karĩ kĩ ũrenda ngũgi no akora tũmĩtwo nĩ Ngai ndũĩ Ngai no atũme ihuru niĩ ndĩ wahiki gwĩtambũra niĩ mũndũrũme nĩ andũmĩre mbeca no tũtikuona ndĩ busy we waikia rĩ ndionekaga no wega gũkĩra mũndũ atĩrĩrĩ onawe ona ũgĩtũmĩrwo kĩrĩa rĩ nĩwe gũkoragia nĩ ciake nĩ wega tondũ rĩu anyway to be honest ĩndũ tau we nĩ ũkwenda wĩkĩre disclaimer atĩ ndũkaheo nginya mbeca nĩ atumia yarume ndiga atĩrĩrĩ nĩ ndiari ũhoro wa kũheo mbeca chocolate atĩrĩ ũndehagĩre chocolate atĩ ũgĩkaranga ũkandehera ngakĩ atĩ tũboxa atĩ asindwe na Mungu nĩ mbeca iria ingĩenda kũheo nĩ arume nĩ ũkai tũgakĩrĩa thĩ by the way arume ũkai tũgakĩra thĩ exactly ũkai tũcenjie mĩtũrĩre andũ aingĩ mũno tũra kũngĩhoteka I don't even chat with men I know atĩ the prophet tũkoranagia atĩrĩrĩ atĩ good morning umeamkaje mtungu yaso umeamkaje wewe tondũ twanaria rĩ ora tũtigeithanagia nakwĩra we good night ora tũtie twera ndamba ithe mũndũ mũndũrũme ũngĩ good night twaragio kanjĩra rũcio Toroka rũcio tukudugaga ũhoro no ti ndĩ akĩaringa hau ũragia atĩrĩrĩ watinda atĩa ati umekula Ndutare kahari ati ngugi umekula ai ora ingirana uraigua thithi ona mundu mekura mundu yurukwa no yuruku very handsome we wathukia ba we tia uthukia we stick to your lane as a man besa mundu emenyerere na by the way ri mwaikirio besa ni mundu ritari ona tuge atiriri mundu no akenio ni wira ule rutaga prophet I know as a man of God not kimajika atiriri wikikaraga mundu wakwira atiri prophet umekula agagwikiria wikikaraga agagwikiria umenye mundu arumati hena indo cia ofuri bia cia arume cio na thithi noni besa cia arume itihera goro uguo arafu ni ukuigua ni thamiri ya mundu oroko ndwina roho tani tariu ona twina project cia nyumba ici turagiaka Dei nyako ya girimana matano. Ni tondu gwitiki wikarire kiana ikaro ni andu ingi muno. I want to tell you this. These are a confession go make. Andu ingi muno manoka wikara hau ladies ri. Rigi ne kwiraga hihi ndi atumirwo ni muthuri fulani ngirigana. Ndatumirwo ngirigana. Ndatumirwo ngirigana ni muthuri fulani. Can I tell you something? Tutinda ha tukimuho awe mutu tuhega thimiti awe andu angai mutu ndangigutumira ndakwega igara ta riu ndai na murigo ucio wa kurugama na project wanyita ngugi andu ni mekuja memenyerere muno riu nwana tondu gwikora hatikaini ni gwitio ni gucuririo mai thibitari Demokuona na njira tegwete apana muno ni oragie ni tawa ni gucamukite muno I don't want to go on that side. I don't want to create size. But there are things. But do wega were ya kahari. Do ya kahari. Riu kahari ri nake no mundu sharp. No riu twika riu nundu wa magi mama kuri. Asa. Ukaga mbeca ri. Hena gastori karaheana gwatiriri. Hena mundu atuhire uhoro ati hena muthuri wiriga agetirwo mbeca agetwo ciri akaheo ngirigana rimwe. Asa ngundu wacokere. Aya. Aheo ngirigana rimwe ri. No amwe ngirigana. Muthuri wa mwita amwira ihike ngiri cigana rimwe he handu tuthia tukona mbeca. Akinengero ngirigana rimwe tondu akiri muharu ri agigithie agikaranga ri asa muthenya ucio hirigana nake gurirwo nguku ora aragurirwo nguku ri mundu rume ucio kiwesake Ngugu ya kienyeji karere ko agatamura ngugu ategwitigira aragurirwo mundu rume gasamba
Rĩu rĩ mũthenya ũyũ akĩrwo atĩrĩrĩ akĩkaranga rĩ akĩhũthĩra icio rĩ irio cigara rĩa mbere. In fact I hosted that person on a national television. Ugo is a true story. Agĩũka akĩnjĩra akiuga akĩrũĩ haha hena 150. Girigara 50. No nĩ ũkuoya ũkiuma. Kama kũingĩra gũkwarerwo nĩ akuoya akiuma. Mũrata wake rĩ. Disclaimer. Mũrata wake mũtwarire. Akĩmutia akĩũrĩa thĩ makĩambata no ũmũheaga mbeca. Ũmũheaga mbia. Njigua mũndũ Nake no aramũrũmĩrĩra. Mũndũ ũyũ mũhe mbeca nĩ tuo athiĩ kuonio kĩndũ. Ũyũ mũheaga mbeca no athiĩ kuonio kĩndũ. Rĩu rĩ nĩkĩ njokere rĩngĩ. Did understand. Haya tarũ niĩ twende example taniĩ nawe. Yes. Ngwĩre rĩu prophet ũrĩa ndĩrona ũrĩa wĩikarĩte rĩrĩa wĩ mũharu. Na mathina maya ma day to day life. Day to day life. Yes. Nĩkĩ ngũtwara he mũrata wakwa. Marima kũrĩa exactly. Wathiĩ rĩ rĩu ngũtwara kwĩ mũndũ ta Kahari. I know. Ndagũtwara kwĩ mũndũ ta Kahari akũgũrĩre ngũkũ. Ndareuria ngũkũ yauma gũkana. Ngũyo horo. Na ũkĩinũka Kahari akwĩra atĩrĩrĩ, hey by the way I understand maũndũ mau ũragerera. Kesi ngiri igana ũthiĩ wĩthaĩrĩre. Yeah. Ukona is a true friend. Nĩma mũndũ ũragũkĩra ngũri-inĩ rĩ wĩ thĩna-inĩ rĩ. Haya rĩu rĩ twĩkikaranga rĩ mbeca citiagĩthira. Ciathira rĩ kwĩra atĩrĩ ũkĩnja ndikarĩte wega bado ndirĩ ndaikara wega. Kũmera tũthiĩ tukone best ĩrĩa yakwa no tũthiĩ tuone best yakwa. Nĩ mũndũ ũkĩrĩ oro mwega. Na maũndũ maingĩ ũguo angĩgũteithia. Athiĩ rita rĩrĩ rĩ akĩrĩa ngũkũ. Mũndũ bene wa ngũkũ nĩ tarĩ kĩihũ. Karĩ kĩihũ kĩa mũndũ. Kĩrenda ngũkũ. Ndĩciragia atĩrĩrĩ, this is my thinking. Mama wa mũrĩo. Ngwĩciria arĩ chickens. Ũthire nginya kũu. Tũkorwo tũrengetwo twekĩrwo kĩna tarĩ gatomato ũguo. Chicken wings. Mũndũ akamũra no ahũna. Are you full? Akĩrwo atĩrĩrĩ. Some more. Akĩrwo atĩrĩrĩ. Haha hena 150. Si mbaca. Tũgũ support nacio. No rĩrĩ he ũndũ tũkwenda kwaria nawe. Kamwe in private. Rĩu rĩ makiuga atĩrĩ matige ũyũ mũtwaraga. Rĩu rĩ nĩ mũkĩndige haha. Ũndũ we nĩwe victim. Waithe tu ũrenda mbeca. Ĩtĩ ndĩrenda mbeca. Rĩu ũndũkũndehete ndakĩamba ehera. Niĩ nĩ ndehera rĩu. Yes. Mũkĩambate twambate na ngari rũgongo. Kũrĩa rũkũngũ-inĩ. Ndagĩtwarirwo Airbnb. Akorire kũu akĩnyitanĩrwo ahũrirwo mũcũricũ. Ngwĩciria atwarirwo kũndũ akayaga ndaiguaga. Ahũrĩrĩirio kĩndũ kũhũrĩrĩrio. Okire wete mbeca thirikari-inĩ. Girigara rĩa 50. No wĩtĩkia rũmbe tũtikĩrĩ mũtwe wega rĩ. Ranjiri aikikaranga haranda wacokire. Kuo. Ona mũtũ ũhĩko. Akĩmenyera cia gũthiaga. Girigara 50. Girigara 50. Akĩandwo kwa andũ. Rĩu wega atĩrĩrĩ, you know especially andũ arĩa marathiĩ. Refuse any offer that is ungodly. And God nowadays kuna kwĩna hiki mara pursue hiki arĩa angĩ. Nĩ kũritũ. Nĩ gũkũritũha. Oha no hokĩte mũndũ akĩga ihinda athire kwa mũhiki akĩnjĩra akamwĩta babe ũtukũ agĩũkĩrwo metoro. Nĩ gũkũritũha. Aiguire agĩthathaywo. Nĩ gũgwĩka atĩrĩrĩ na njĩra nene na njĩra nguhĩ. Tiga gwĩtĩkĩra kwĩyo indo nĩ andũ. Wĩrutĩre wĩra waku kĩũmbe. Tondũ rĩu there's something I like about God. Because I believe I'm a Christian and I know God. Ngai nĩgetha ahe mũndũ kĩndũ rĩ ambaga gũgũtrain. No nginya gũtrain. Agũtwara wĩra-inĩ agagũtrain agakwĩra then this is what I want to give you. No Satan amba gũkũhe kĩndũ. Counterfeit. Agacoka agakwĩra ũũ nĩguo thogora wakĩo. Amba kunengera kindu gacoka riu ukarihira thogora. No Ngai amba gũkũrĩhithia thogora. Ngai amba gũgũtwarithia the process. Nigetha riu gacoka kunengera. Wow. Because nenda mũndũ korwo ũngĩthoma thĩinĩ ibuku rĩa Roma 5:2 tugaga atĩrĩrĩ. Nĩ Paulo wandĩkaga oiga atĩrĩrĩ. Na ningĩ nĩ tũkenaga tuona mathĩna. Tondũ mathĩna rĩ marehaga kũũmĩrĩria. Na kũũmĩrĩria rĩ ũkarehe gwĩkindĩra. Na gwĩkindĩra rĩ ũkarehe kĩrĩgĩrĩro. So it's a process Ngai atwaraga mũndũ. Akamba tũronaga I'm going to give you 3 examples nigetha twambĩrĩrie tabarĩra tũtiambĩrĩirie. Ngai nigetha oke gũtua Daudi mũthamaki rĩ ambĩte
kumutwara kumurithia akarithia ng'ondu nigetha oke amutwe murithi wa andu ari ta muthamaki. So it is a process. Ngai nigetha oke atue Musa wa gutongoria ruriri kuria amuoire akimuruta nyumba-ini ya muthamaki akimutwara ng'ondu cia Jethro athia karithia Ngai ni amenyaga atiriri finally Musa agoka weru-ini uyu no rurita ya agoka na andu ti ng'ondu mundu ucio ungi wanahuthirwo na njira iyo ri ni Jesus Christ himself. Mbere ya Jesus Christ ambiririe ministry ri athire weru-ini agikara weru-ini agikara kuguo mundu ungi Joseph nigetha atuike gutuika prime minister. It is a process. Kuma hindi yo niyo kiroto aoke akinyite uguo ambatirite uguo without mentioning Queen Esther na ngingi muno tutangithira tukigweta haha uguo no riu uguo niguo Ngai atrinaga andu ake uka kumatua kindu na andu ni maraga gwika atiri ngugiitwo wa karanja makagwetera the process. They don't want nwanyita tariu ri like I cannot just ngiukira muthi njuge ati gukona subscriber 300 it is iwezekani kuingo wari na subscriber atatu gukiwa ni process nwanyita no ru andu kiria mareka thiku ici na nikiorora makigira maundu ta macio igwa ru magitire ndi guku to ndenda it doesn't he or she ndenda kuriha thogora urenda gukira muthi tuike bishop how urenda muthi gukira na subscriber 300 ndu bishop we wanakoma na kimama we ni guthia ngina kuu rogora era andu biga atiriri ndangikurikana mwendaga njeki atia maranjiriria atiriri era kamundu kau atia ndiaga kurakaria Neure thikirie ndire we ungoraga thia ngoraga ro haha urenda kuga ndino njukire uguo so oyo mundu akwenda mawe oi andu metikire process yake andu na gutiri kirathi neke ngwire no ucio iroka na ihenya ri no na kikiroka njukana gikukiugire ati njukana ihenya thira na ihenya oguo tenda kuthira process weterere ngaramere kugera ni ndito muno guti kindu kia tu kwa makorofea atiga makorofia ari misura mugutwara na uri ukumenya ro kane brother bas no gituika wao tondu riri niki uthekire biu tondu gutiri kindu guti ona kanitha ithakira mundu rahe mbeca ta icio ati ukira ati kwe mbeca uguo no ni nguinaina ni ngumaka ndigukayo wa divorce no ngira korwo atiri ndetia 10,000 ndagure mabati kande kurathimiti all that ciuke cingirite handu no ti ati wakira gote goikara ukarelaxa uheagwo mbia never ni ukwira thina ni ukuringika na ruta muhuyu we no meraga atiriri do you know on the reason kire gitumite na ndu makorwo magikono nginya ni ahunjia yes mutirenda kwihoera matingenda kwihoera arenda tu okire uguo akore kindu no utungatiri ho ndabende hoeire ndemeraga atiriri na ni ndemeraga ni gucokera ringi mbere ukita kwi prophet Peter K ile ndina kanitha tari platform no uhete ri no I can manipulate people imere kayo mwaki wothe biko mwaki riu ni maundu ni kunengerwo ni matige guka tia guka gwakwo kondu amnya tondu gwakwo kondu kota kuhandu kota gwithomera kio kia Ngai ni ndi mundu wa thabari na riu kondu kota kwihoera imwe ikora thimu yakwa imteja ugukora ni wakorwo ni kiu no korwo ungemya kwihoera aigo ithi ituri iguru uthi uguo tumenye gwithomera the word of God icio nicio irabatarikana kwihoera na gwithomera kio kia Ngai you not be manipulated. I laugh about because I believe tiga riu ni hara ndokire mweno na ningire mutungatirire Jesus Christ riri mundu wari agiatungania na andu amoragia atiriri ni wetikitie ati ni no ngonie exactly atanamba kwa private ocio before I pray for you ni wina witekio do you believe ati ni wete koguo no nginya mundu riri ugiuka kuhoerwo ri onawe ukorwo wina process yo na process yo nigetha faith you applied ri you have to be prayerful and reading the word of God. Faith cannot be just applied like that. You have to be prayerful for faith to be applied. Mana gatona ni gutuika muhunjia kaboge igure bypass yo nawe riu mara kamiga atire thinu fikure ahibirie ni 10 muhari wa mbere ugaga atire na guo witikio ri ni maundu maria merigireirwo matarono na maitho ukametikia it is ahibirie 11 na mamre kama kuiga atire ri thinu wa ahibirie 11 muhari 3 ugaga atire utari witikio gutire gukenia Ngai ni wenda kumenya kana ni ukenagia Ngai ungia na witikio faith no nigetha toke ha prophet ri atire ri ugithama thinu ifukure Aroma 10 muhari 17 ugaga atire ri naguo witikio umanaga na kuigua kio kia Ngai muthi no ndihotho gura hunjeria ri so it's a process of building faith ko ngiuga kuhoero ni prophet ri ndinoka ati anjigire moko nigetha maundu makwa mahinguke na ni na wira ndutite wina wira urutite ori ni hotete ku build up my faith I know riu nigetha ri ori njigirira moko ri maundu makwa ndore na ori hinguka na kio Jesu amurai atiriri ni witikitio no ngohonie I know but as we na we ni njigo ukimera haha
mwirutei kwihoera na tondu matirenda ri kiugo kia Ngai matirenda ri barenda magician tariki tumere undu ngitaru hundu mwendiria raizite guku marakonwa atiriri ri kwina andu angiri meyumite anabii anabii meyumiritie guku social media akigatiriri rucio gacagwo ni akaimpicho I know akaimpicho mukeno mutungatiri mutungata ucio no wa mararia maundu mama na hindo maigua kaundu ihenya matengerete maoka kumwira what they do nyuiri ndwirike ngwire karanja ndwike ngwire some of them don't need kiri mundu very sharp ona tiroho adali the prophet Peter K. Some of these people they have leakage with about amathirikari ona na leakage ena mundu ithirikari ni taru maundu mana marestoti house ndingimenya no ikona mundu wikuuri ngoka njuga maigira TikTok ni kuri na mundu munene muno ukiriria ngwire horera nini ni muja wa TikTok kimenyi ni akirio ni kurano na muthire waku tondu ni wahota ku overtake kiho giakwa iganira YouTube ni ku niguo Ngai yakwathiriirie wanyita mundu cakoro ena leakage na kuria State House tuthii na mbere matuno wa mageithia ni maiganire matina thina Jitoko Prophet Peter K. Marisafi wa Kababa ndungata Ngai therie neka muno tondu wa wira wa Ngai tukire nigetha tumutare tumwaririe ningenaga ni tondu wa kunyenda ona kumunengera kiande giako mugetikira kuririra ona mutinjike uru ngera Ngai ni wega ndi gutungarora wewe ndire ndihithaga riu kwanja riu sisi ringi si break atia haha ati Prophet bila kunyitwo kia inya koraga gutuika ugo thiini wa ritwa ria bwana kiria njikite reke ngwire undu mwe ngwa karanja tondu turi andu matwendete muno I have attachment with women na ni manyerete muno ni manyerete muno riu ndindarikie kumenya kigora rimwe goka rimwe ngaigira TikTok kana maybe Facebook akirongero atiriri riu rimwe ngakorwo igete mundu yagera ngaira kajira mtoto wetu aache kulia tunataka kuona akicheka yeye tunapenda le ana roho safi rora riu majiro ngona atiriri na ti mundu umwe magaikuruka uguo makandumira tu emoji twa love gerwo gwerwo kona wendo no wakira nini ndahotwo niwe ona ti wa Jesu wendo wa andu wahota ngera mwathani atiriri ni kwenda kunyiha muno na gugwathikira kura no tumite andu amanye manyende ndukinyihia wathike na kiheo ni muoyo ndimenyihagiria biu biu na ni makwandika maigara ni make Ngai ithera Jesu na roho ebura ugira atirenda kwambia kuhata wa muhu asa na riu oroso reke ngure karanja tiga Ngai ungituma andu acio makwenderi ndingiru ndimaheaga the favor of God you see I also give them so that ndimahea time ya kwitagwo ku explore meiturure makanjira maundu maria maragera makanjira matirite taru he mutumia turi akite gibindi nawe ndathire ngira TikTok ri ucio wa kunyota turi ingetio ucio ni arairwo andu akwiyuga turi inge ni anyotu muno na marando maigana majatiri ira kanja gacoke kuria ivinda icio ekoro ndari ndwe guteithia andu ndigate no ko ni akuingura forum agiteithagia acio maranyotete no marandika maigate kunyota kuria tunyotete mundu wa Ngai menya reo mugututeithia tumahe kanya ga kuitura maitage maundu mao hau bari atiri hey mwaganu muno Niki wewe niki kana twa weciria maundu mari taraiganie kai kuitura niki obo ai ando weithire kana cio sei ai koro ne kabumbirira ngikoro twiro no tukaumira mbere tuna karanja tudumere ogwa tuone mbere yake Ngai angihatuikia ja tukanegena muno nacio nyamu ciothe ciarera-ini ni ikerwo thiururukiria imuhota we ni woinaga nyimbo riu ni rwa gutwara andu kwa Ngai na rwa gibindi gia tureka tutienda marikire muno riu ri mutumia ucio baranja ati prophet ui atumia twina maruo twina maundu turagera maritu menyai muna karanjura mugututeithia tondu nyotu niguo maraigire maranjirie makiria muno na matirenda banthi kuthira kanyamu karia kamacini karia karurumaga riu maranjira ati kono muko maranjira kono ari na karanja tuigiro no kone forum ya andu makainta mutwethere andu makamingu tondu andu ni anyotu muno na ni nyota ya githemba ni nyota ya aria muthemba ya Israeli tondu ngigwa magitikira kuigwa njira mutumia na andu mauge uyu ni atwaririria muno kuga tuni anyotu kindu kiu muri anyotu andu a Ngai pio ni am a witness ona kari ira yone kana gade munyotu onake
ti munyotu uguo exactly eko eraria tondu akire kamera na ndandi ndaigua kiuga ri no riu no erire andu no we warora thi ya kiroho ri ndute ka microphone ya ndimwikire atwire ka andu asa kiurire atiriri we wamurora we tondu mwathani agikwariria ri we ta wonde atiri mundu cio ri munyotu we ti munyotu ni zaidi ai zaidi ile ndio tuhiko ile tutirona ore arona ai utugi no tana ikiumaga tiro mana nda betiketie Ndinya muno ndeke ndiga ndinya muno gitongai riu nona riu maundu akamenya uria gwika tondu riu ri ti kuthu riu andu ni anyotu na riu tukumateithia thambi twambe tuto ni ngurio ni andu uria tugwika riu tariu thaici ni guku gwa show-ini gwakwa ndina kahari ndina muruto Kamuigua Kamau na Njuki acio they are single those are four men na Karito na Kahoni na Jose Modo acio the ni arume koro agwa Kamau na Kahari acio acio ni first charger acio na matingiraria riu wa Njuki riu thiko maratha Kamaigua ndaguthiko guthogothagania riu ku ndi gukuritwa Dai bajiru ina Kamaigua ati ndwe muthuri ati au athuire mai guthura mai ndendaga gwithamba ndithambaga ndiendete mai ona ugithia ona mutumia ukua ni munyotu ri ni ukiona rera ria ukihuia na mundu ucio gitanda asa ndithambaga ndiendete mai nwanyita so maundu no maingi mari okuo no Ngai ndeguthia tuteithĩtie TikTok kuja mhujwa TikTok wakora rwe manjira ati mari safi ai njethera mundu aingi manja ndimethere mundu ona hindi mwangi cia higure program but I connected like two no there were three ngihingura gwa andu amanju na kiu ngihingura ngira hata kunumia nyamu ino na riu murendetheire ri ngimwethera in fact ndamera ma register ito ndigo ikara au ndia ndo ndikirona maundu makwa ngimethera na ngithera umwe ngethiria atatu ndamethera ri mwakinjira ati reke ngwire mundu wa Ngai maithie maragika manene ni guthaka na meciria mandu ayuka ajaririe mukari burongiriwo ndikinde kana ndia I just connected to ni ndagi connect gukimurumira ku marathi ajiririe atiriri mundu ucio ru ndamwethera ri araigwe na hathara nene muno to ndamethera na the connected no cio agiuka ikaraga bururi wa UK okari ajiririe ru ucio muthuru ucio ndamwetheire ri itura ti nene kaida itura inene ngomenya ni nguria mundu uria hana ni cera kere mundu bwaga rudi itura ine ria uraruta ku ajirire riu rihoro tingiikara andu aingi ni nini riu ngimana ni my mistake ko ndekire mistake ni undeke no ndingioria mundu wete murete how big is your size ni nguria mundu we ni ungiamuririe mutanonana riu we da mu connectire mwagire muranie maundu mariku akija kanya murera kwa kanya mukani kwa tigiteithia mundu mundu etirwo Prophet Peter ucio ni waganu ne wa kindu ndungigirio kenerereki uria Ngai ombite ti horo indo nene riu ningi ri ona ukimera ati ndo nene we ni gukwenda kindu kirakinyitika mundu wa Ngai ndaki nguye tangi ho nyororo itangi heka nyororo ni kumathenia nwanyita akenjira nguyo ndingioheka nyoro ngingo ndiragiria kunyitwo ekanyiro ikamiruka ndiroheka umeya atiriri umenya nginya kwina nduki muno matwiruragira let's today address ya bururi kwina ringi muiretu kana mutumia ringi arutaga wira nja ya bururi no ne igite ki boyfriend guku ati agitumagira mbeca andu aithe matitekagirwo advantage muno tareke ngwire let me tell you something good tondi ndienda kuate njue muno maundu maingi but tondu ugu ndi open ngoro ndi social andu ingi ni manjira maundu maingi ni tondu ku maundu mareheagwo ni andu inbox no anyita ugakora mundu ringi for instance eta kuta Saudi mushara wao ri wathi uthia ngiri 50 40 50 60 70 si hau uguo kora igara na kuri na muciuri uri riu akora ati mushara wake ri ndari na boyfriend ugu Kenya aikaraga mbeca ciake agatumira mamu wa 10,000 ni mwana ndirakwe agatumira mamu wa 10,000 boyfriend akamera ni marenda ku invest ni to invest wacoka na ndukana thinike uguo tondu kuretwo raikara kwa mundu ni araria na eno that ri no igwa tumira mamu wa 10,000 ngiri cio mira mundu uyu nake amutigire nyane no igwa ni content ya 2 years
ugakora mundu ucio ri mbeca ire ndara invest ugo marauga ringi ne gugiona ringi tau tuthia kwendia migunda gwa trade kana ki agakiona kana akamuhuria ngina mbica mena site tuma na saimo yaya no na tuma site umuthi riu akamuikiria mbeca mundu ucio ndana invest ugakora the 2 years cikirikia guthira agakora o how 2 years yo harambirie kumutumira no hwari ate no hwari ahikanirie na mwana munene wa 2 years agakuri ni ndai urenda atia niĩ ndĩ na family ndĩ committed ndũgathukie mũciĩ wakwa na in fact we no ũkoretwo ũkĩmarĩra nyũmba na mũtumia wake no haha ũtukũ rĩ ũnake nĩ amũbangire he mathaa marĩa maragia rĩngĩ maragia mũthenya akamutua busy mũthenya akamutua busy akamwĩra I love you baby darling keke akagũrũka gwakinya ũtukũ tondũ nĩmekwarĩtie mũthenya rĩu ndangĩhũra thimũ rĩu ena mũtumia wake rĩu mĩaka harĩa ambĩrĩrie gũtũmĩra mbeca rĩ o hau ambĩrĩrie gũtũmĩra mbeca kou nĩ gwaciarirwo mũno ikanirie tene rĩu ico kwa contract yao nĩ maragũrũka tondũ mbeca ciake imagine ndekĩte ũndũ contract yake nĩ athina moka na thina wa mahĩndĩ ndwa overwork kũrĩ mathambagia indo magathambia mathaa maingĩ mũno hĩndĩ rĩngĩ mũndũ ũcio arutanagĩria kĩgatĩ tondũ ndikwenda kũruta wĩra ihinda inene nĩke invest ndoka ndikanathĩnĩke they are suffering ũgĩũka gũkũ koiga mbu goka gũkũ nĩ akaringĩka agakora kĩndũ kĩrĩa eciragia nĩ ma invest rĩ mũndũ ũrĩa marĩ nake matina invest na niĩ kwĩ ũndũ nguga karanja ũmũthĩ na ndĩramenya andũ aingĩ nĩ mekũmena mũno na ndĩharĩirie na nĩ wĩharĩirie kũmenya piũ na Jesu ndanendwo nĩ nyamũ cia distance relationship they don't work ngugi itiwakagi itha mũndũ ayuke kana nako hĩndĩ ona ibandage ũguo ekwarĩ na ihinda inini mũno rĩngĩ akĩrĩ na mũndũ ũngĩ kũu 2% nĩcio ibakagi 98 hau tondũ ningĩ nĩ mũciarĩire kana rĩngĩ mwĩna kĩndũ kena attachment kanini mũno niko gatũma kwarĩrie tondũ rĩu mũndũ nĩ arĩ kĩnyota nĩ arĩ nyota akĩrĩ mũndũ ũrarĩa na rĩu menya rĩu mabataro ma mwĩrĩ no ta oxygen you are right yani ũrakĩbatara kũhuhia ona kono ni mwenye ndĩ pastor no Ngai andeithirie mũno tondũ ndĩ Ngai ũteithagia Israeli no anyita we kwanja to wĩ waga keki rĩ niĩ keki ndingĩthũra ngũĩ wa karaya tondũ rĩrĩ ngũhenania nĩkĩ Ngai ombire indo akĩũmba kĩga kĩa mũtumia na kĩa mũndũrũme kana ciũmbire cia kũgemia kana cia wĩra ũrĩkũ nĩ cia gũtungata Ngai itigũtungata Ngai tungataga andũ nĩtũraiguana andũ maktaga atĩ they are overholding maheni see they come magĩũka kũhoera akanjĩra twariega rĩrĩa mũthuri akwa na mũtumia akwa haimbire ndege gĩgĩthũka rĩu okorwo nĩ mũrathithirie inyuĩ rĩ no ti mwatigo mbarĩ no ũyũ ũngĩ atĩ twaragia kĩ naguo wĩra naguo ũtungata ũgũgĩkwo atĩa ugekora the people have messed. What about andũ aya rĩrĩ ũguo tũraiga tũkũmeraga atĩrĩrĩ ũgekoretwo ũkĩmera atĩrĩrĩ tarĩu reke nyambe ngũrenge mũndũ akĩheo marũa agĩthiĩ America mũrũme nĩ wambire gũthiĩ akĩmũsupport kũrĩa athiĩ tondũ athire ũguo chini ya maji rĩ ndarĩ na marũa ma gũcoka na gũkũ na acoka na gũkũ ndũngĩcoka rĩngĩ na kũrĩa right rĩu rĩ atigĩte ũyũ na twana twĩrĩ athi na kũrĩa kĩruta ĩrakoretwo akĩmasupport rĩu rĩ ona marũa nderire nĩ aroka mũthenya ũrĩa aroka twajita akorire bwando ngĩ tu twake nĩ twerũ no gaka nĩ kaira rĩu akaruka nĩ kũmatinangia mwana nĩ arere no aigua nĩ atwa mam tondũ endaga kũria nĩ ka mwarĩ wa nyina kana nĩ kakora ũrĩa marathaka kau tiga nĩ karathiĩ gakerutĩra ũnyondo gakĩmenya no ũyũ rĩu akĩmwĩra nĩ by mistake nĩ by mistake nĩ dry spell yakĩrire rĩu nawe gwĩka atĩa na nĩ ũbatiĩ understand mũndũ ũcio tondũ wakĩmũtigia agĩĩkire akĩona handũ eke maũndũ moru rĩ no gũcoka agĩcoka na kũu ũguo rĩu akĩmenya handũ amwĩke ngero kiugana nĩ mũhonoku atigĩte mũhonoki gũtirĩ mũndũ mũhonoku ũhoro wa gũtũũra muoyo wa riũa mũndũ mũhonoku nĩ ũcio nĩ ũrĩa Jesu enake hakwa cindanganywe kĩangwĩra atĩrĩrĩ tondũ niĩ njoka maandĩko-inĩ mũno maandĩko moigaga atĩrĩrĩ ũngĩthoma thĩinĩ ibuku rĩa Esther chapter 4 yugaga atĩrĩrĩ atĩ andũ arĩa mathiũrũrũkagĩria queen rĩ mambaga kũhakũrwo arũme no makome na mũtumia ũcio wa Ngai we are men mambe kũhakũrwo ni matigeke ũndũ tondũ ona nĩ mũthamaki mambaga makahakwo na mambaga magerio bara nditũ training kari mũno even to date andũ ona wathi kũrĩa England maũndũ macio marĩ okuo no marahakũrwo weko nwamia rĩu nĩ mũtumia ũcio nĩ ta Ngai akĩrĩ ta Ngai mũtumia ũcio tondũ mũthamaki rĩ queen nĩ ta mũthamaki nĩ ta Ngai yao rĩu na nĩ arũme na warũme ndũtindaga kũra na kũigua na kũ tondũ ona nĩ mũtumia and you have feelings rĩu mũndũ ũcio ahakũrwo ndarĩ ũndũ angĩka no ekerie mboco cio mekĩra na huwe kamũtũri kau mahuaga
Ndarina rukiinwo. Gutire kindu angika. Riu no anyita riu nita kwiyamure toria macita mamuragwo. Ona gutungata queen no kiamuro kia muthemba ucio. It is the same thing. Kana ria mabatha magithia guthomera ubatha. Ndagire ukorwo na maundu macio. Itiru maundu mathie magakiga ndukene environment ya icenjia. Ona no mararu matukiru batiri. Ye ndingiyamurira Ngai ugu. Ndikwenda. Wow. Ndingitikira. Ndiki. Nie ndikombe ka uthuni. Ndingio reke ngwire era andu mandigwa migatiri. Ati nake mundu kuya muhitwa age kuhingia Ngai amutu wa kirimu. Nie ndingio muhitwa tocio karanja. Ahikia othe me kwatha koguo ona ko ndiraki mombari. Ndweke ndimonage tu na ngoro yakwa ni kuiganira. Ndaru acio maranjira ira vile njigua wega ati. Muiki ukwira uria kwendete. Ona atari waku. We ndungirwara pressure. Itikia Ngai mutigera. Let's back the story. Tukamena uria guku social media mukoretwo marakonwo na prophecy tara wakiwira. Na nigutura mena connection nginya State House. Ena connection na State House. No ajaga ni kujokia raini-ini. Nduthia tukaria maundu maingi muno. Na mugaturekagera ni ndutakumutaithia ndukana kono ringi uke maoya. Riu ena connection na State House. Ena leakage ya State House. Every day taru State House ya maundu maria ni mari calendar yao. Mandi kwaragia ona kamenya akero muthe munene augire atia aigire kwina ni undu uriku ra move kana ni undu uriku you know what is trending ni ati mundu mngania ni aka impeach rucio kana ringi ni hena kaundu kara he mundu kubutwo wira thirikai ni mundu munene uya ukagekira kanju cia marangi ndune rangi green tia kwenderio gona marangi ona no ugure rangi uige gwaku wake uria kwenda twi hamwe okagathie mamuno akaya rucio na ndo ni amenyete na leakage kuria kwa thirikari akamenya rucio thaa 10 kwena press etagwa press briefing ni kwaria maundu maria mekwo mundu ucio akweo point nyingi uria oka president akauga akaingira uria akia kwaria ri onake akaigara gutire sikia sigedi amwirite Jehovah confirmation lighter ridai Q sign yake Jehovah ndimeraga uri urinjira agenta. Ayo tiga. Atoro mendaga maundu mau ri. Iyo life ndiko na andu 5,000. 5,000. 5,000. Umwe ndanjira ria ngakua nigetha njitikie. Kanjira na menye anjira ndu tia kuratho maundu maria nomo. Kotangira tha ituika tu na giuka. Tugete kwina accident ni ciagaga bururi-ini. People are buying cars every day karanja. Taru na giuka ndokara na accident ciari ciurita. Atianga kwina mithaiga barabara iri guti horo wa mithaiga. Kotange kiama kiurarikana na kiuri. Kotange tuhorera mbeca na igode matai na mbeca. Wagicoka ri. O mundu aringiro kiama kia milioni 10 wa karanja. Ngai arakwaririe no mbeca ikuremwo ni gukuhe. We kwa cocoke witie. Ucoke witie mbeca hau. Aturugamai nani? Ati you know sometimes ai hapa. Ni ndigere na Ngai ugo na I support nganga baneno nganga apostle Ngai akurathime muno ona akorwo mukari ni ndungata Ngai iyo tondu uga ndungiaria na Ngai ucoke uthie maguru we waragie na ati we tiga we kwenda tiga wacha hiyo waria na Ngai ucoke uthie uhoe gya kuria ni kunjirite ati Ngai aranjira next yani nduge amuraria nake mwe kwa imu na thekete ndingi mutumia we thekete apostle ndimunyete kumwirorera ati mutumia agoka hau ndwing'ang'ania athia na ngari nene muno athia na L570 Lexus te ya aruto riu ri akiuma kuria prayer center yake itagwo Jerusalem he doesn't give a damn, he doesn't give nonsense akiuma uguo ri akora mutumia hau gate-ini mwiko uguo kurukia thia 18 na imwe na mikuruga ni mikuruga andu mamwirorere muno ria Ngai ekaga na andu ake ndungata ciake sema mama ruga bagu kwa tag ndi tathomire training muthigari nigetha amenya kana wi muiciri amba kura kuja hapa githweria uria kuinene ni akumenya kana ni uyite riu nake amba kwa tag sema mama ndiratumwo ni Ngai kuguku Jerusalem ati ni mutumia ora weritwo ni agoka ari uteithio ari muturire-ini waku we undeithie kirora akiona ati arorire hau akiona ka hena ngari akiona ndanoka na ngari Esa akimroria hunyukite kiambia kugamba hau kiraini araruta hau amuri nitakuchalaza nitakutandika Ngai ndangikoria ucoke ugu hunyukite Ngai waku nginda ndarakureria mbura
Nani Ngai ucio waku ndũramũ represent. Ngai ucio waku we nduhana Ngai ucio uragutuma we. Umechafuka sana. Wina Ngai agutume maguru. Kwa saru kilomita ngina haria kanitho present ero. Ni kilomita nyingi no kire maguru. Ngai ndangimagero na gatuthi oke nako. Okay. We funga mdomo wewe. Acha hizo. Tiga wacha kuuzia watu uoga. Wewe tia uforado we. Ai, na ndo menda goro uguo. Tiga ikwenio muhenagio niki. Atikavoga kire mundu umwe muthini kana taruni. Niona ungikamena we uhure ati uria mundu YouTube mambaragio ati akamberia kwara urambara. Ngeraga iririkana. Wira uria twanarũta. Ui ndanyitira ndungate tugiakira andu nyumba. Rwanyita. Ina ngeni akandirikana. Rwanyita. Twe hamwe. No tijike wika sarakasi na tuache hizo mambo. Aya na andu ni matige sarakasi. Taru karaja ni urona. Ni no njadie tiri ni urona. Kana nyiri tunyoya twangu tuthagujithe twa white. Ndetwethe gundi twandike ritwa ria Prophet Peter K. Ndetwandike una ninge cia moni urona. Umere mundu wothe urenda kumbuka. Hey. Mundu wothe urenda gupepea. We wa drogo na defala muno. Mimi ni fala. Ndigikiuga we mugi uguo i. No ndigikiuga ningi ukire mukigwa at the same time. Ndio shokagia kiurira worio. I can lie to people, I can manipulate people, I can take people advantage on you ndo na kiheo uguo kiheo iki no ndikiuthire uru ingienda no tondu ndi na mwito na uria Ngai anjirite I cannot do such kwi mundu wa America ona kwenda na mukoni kana wa UK ndingi makoni I can con them no demere maheaga false prophecy na ndimunabi ndukariganirwo uguo no thiome na ndunge thiomi na ndimahingice ona manjira rimwe makanjira prophet uria ututungata na kamandiritwo no kire waki ngamura uruguo urenda ngure ndiritwo to na urenda ngutunye mbeca na ndigo urenda ngubora ndithikiririe ndigwa ngenda gugubora acoka ukakuga uria umaforete haha ari maraforirwo no morari hona maforetwo ni andu eri he muranjiria maforete ara mafora urathire na ngiri mana matandatu riu anjira kana ndimukinyerike mura tondu ndwanjiririo kimuneri nona mwoko mukinyira na ithu twakuona goro ndari okwa nguga karanja ano akuonaga akinjira ati kurigo guka mbere ya kumenya riu ndamura thimo icio rero turire mugiku ciari ohoro tarakorwo ati arakonirwo ngiri mana matandatu murati kwasa akonirwo ndigitwetangia mbeca ngacia guthiku Ngai I know na ndangiheana akijira Ngai niko brain wash ongebara ru na ambia nu kuma brain wash yo nawe ta iyo ndonge bro ni ona we nyitore depression ni weke ati maandiko moiga muikare muiguite theini wa roho then your concerns be rife tondu ngiathi kutambeca ati wathi kutangi magana matandatu na nikio ramera atiri keep praying ona Jesus Kristo igira atiri ikaro kihoyaga nigetha ndukagwe magerio-ini riu anjiraga atiri kwa social amunegeria ngiri mana matandatu acoka aramunengera ngari yake okana ena ngari go Kenya aramunengera ngina ngari ndungata maica maria aragethi namo ona ora ndungata muiguire tha mucokerie ngari ona we can you imagine tia kumakoni ona kimukoni mutigerie kanyamu ka ruciu ngiri mana matharocokia munengere ngari ya 2.5 million let of the sell riu anjira ndungata agacirite ndimugaciru we riu anjira riu ati arona ni acenjire ngina thuti ndamura ndangia gucaira ndo nengetwo ngari ya 2.5 nocoke ongero ngiri magana matandatu kwa bagire tuthuti riu andu makamwitikia anjira ati enda kumuohithia ndamura ona amuohithia na kuima tondu riu urameranaga na Ngai wake okondo undu athimite Ngai wake ti yama riu ndamura Ngai aguteithie muno na no akwera mahoya moru ukue tondu ngikirutithia mundu runyondo ruria ugaga ati umwire ndakonge na number 2 we nduri muhoi tondu kono wari muhoi ndungiambite guthie kuri anjiria ndoi kuhate uga ithe ituri guri karega kutukire ohoro nikio cia kuhoyagire nawe wakimuriha gukuhoya riu anjira ingimuteithia atia riu ngimuteithia atia ndamura riu ndi no teithio kwa ihinda riri nitwetere mbura ya kimera kungiura ri ungimuteithia ta karanja gutiri ndungimuteithia tondu ndwenda gukonsortiria anthi ngari ri u ni agarurire ngina ritwa pasa ni agarurite ngina ritwa no yo mugaruritheirie ni amugaruritheirie maratathi macio ni magarure mbeca ici nacio ri uria muri atiri area rise ri kinjokerie basi nuthu ya mbeca icio abara mbeca ndaitire mahiga makanya waka kathenduru riu aranjara ati gwika ati kindithie tumuhoere riu ndagwa no hoire ndungata irathimo tondu ri nake ni ahuthirie meciria maku aragia chief goals yake na nake ote ukomanipulate nawe uraingira box na uraingira box mundu ucio ni genius autumikitha matawasa hara ndakaririe muno tondu okite gu Kenya na reke ndaria mundu ro kumenera kumena amene no Ngai no akarugamia kihoto dry spell ya kumenya haro rameroria ngugi wa karanja na ti uru kuna dry spell ito ndu kuria ndu ringi nwanyita macio ni mathina ma mwiri no na riu kuria mebisi maruta maira mathaa maingi maruta mathaa maingi ndai icio cia ki riu mundu ro ni ajiranga ni prophet kana prophet wa makana wa ndikwenda I don't want to judge tondu uria maragia Ngai wake akinya
mambire guthi BNB na prophet uyu aguthwo kindu mundu wa aguthwo ni kindu mundu wa Ngai amuguthire ma riu aranjira tari fano ni ndaigua it is not well amutamurire gukikirwa anointing mararire ku utuku mugima na ningi muria tuigana ogwo kinya tutandatu ndaigua ndina thayu riu we ni wakinyagira muno ndenda kumenya nigetha menye ihwa riria nguhoya mundu wa Ngai ngimenya nake githima gake ni kawite we kirehe wira ucio ndingito ni oka kunjiturira maundu wenda njuri ndiuka ukanjuria ciuria na niguo ndinde mwenjeri ndaigua mwenjeri riu nani ndeka interview ndiyo kamuria na ndugatari na ugetikira wewe etikirie niki akijira atiriri ategetha maundu make mohoro no amoragi guguthia ate no ahuthiria skills ile wigua ngiria wega to ni gufundithitie ukabwira atia riu ndugatate okire uguo na okire na gaturaki na gakofia matiakenda point era maragicamania lakini gakofia uguo atona kiamburora ari akonda ti uria woyagira ni atuika mucana ni atuika mucacana riu magigithie rumu matiathire kuria open mathire rumu BNB let's go na kuria ni mukawa no riu wina rumu riu ku indo ciothe magitia na tondu uyu ni murata uguo keruga kinjira riu ri ni nyuaga ni na ndi muroki ni nyua ni anyuaga na ti tondu ni undu wa maira kuria muno tunoga muno muri nda kawa ni getha kahingure brain system ni gatuma original vet tondu ukiaga muthuri no Ngai ekuhete mbeca ningi okige kawaini na ndita mundu ri nga understand ngona atiri ndanehia muno ni anywe tukirathi tuigana ona ni akuringa tuigana ona njiri anywa mzinga ngire no iri thaga Jesu agitwire yo ni thakame ya Jesu arakinywa riu tono giathi ndekwihenda kumenya uria makorania akemera will you mind me I take akebara ire hanirio CCL tia ungikinywa hiki ndugata kaine gwikirirwo tokirathi amurie ndino tumaduragira ona no nyenderire tu na ningi hinguke tukiaranirie we yare hoya berto ni etagwo yajiri etagwo ni 4th street 4th street ni wine ujara nywa wine ona uyu na ni muhujia mendaga nditu ndaga kinywire ndita handu akunywa no agikunywa ndu nigetha ndakage na gukumwiciria maundu maingi right you are very right totari na kile gituma metigire anduri tondu mundu wa mura ndunyuaga na riu njohiro wetia muzinga wa mbeca nyingi riu uguo kunywa ne kuona ti first time ne kanywa njui riu ri magikinywa yo riu makiona uyu tondu ndu ni ya muthimari riu matire maramenya na ati uhoro wake riu igitie ngi manyure tirivu almost 3 manyu ari muhujia kibura atiri we ni kuhungora horo riu ati ni no guhungia guguruke ni we hariirie to ndamenyaga uguo laini yokira na utone ndem ni maundu iza ndera kumenya ni keheo horo keheo horo toyo horo no anyita ati manyu anywa uyu akiruta igoti ria turakiru agikara na vest aso akimena kundu kwina urugare muno reo na ndiagiro na wikara na ki na mubuto akiruta akiga egutigwo na ki ndake boxer twikira ice boxer twikiraga boxer ndaihu kana iria ya V ndajirio guna ni uhungire muno Uri ndware kahora ngu wa karanja nturero ni andu aingi muno ngugi nituguthie twekara ni urandegeria muno hey Rebecca ni nani riu agitiguna iyo riu matikire haha no dai na thina kamera it's okay feel free you tondu ukire guku ri just relax riu nake ri tondu nake ni akirure gikitugo na kamisogo na gikiruto na kire gwa ena tukuena twa gicenjia ikara maika iyo rumu iki okay ni gitanda ki hare na hena iti na kametha sort of riu magikirero ngina sapa hau magikiria riu makiria ri riu muhunjia ni aramwira riu na nokoro kana ikarangi kana ngikire nguo ngithie tondu no ndikira gudingi toko ndugukiharireirie no neke na draspel akimara mutungati ungigithia atia tuguruke oro haha ndiguruka ngigwa ndunyie wai tuthi tuigirire haria
Ajira no tondu mucongi we mutungatiro ti njongi. Ajira no ta ene mari safi. Riu ri ndungata ni gutamura. Ndwihorere o hau. Na nĩ ngũnyitĩire tũtigetie rĩ gũthĩnja. Ndirategeria syllabus. Wanarũndĩrwo rĩ ndũmenya no ũrĩrĩa nyama. Ũtikaga atĩrĩrĩ, ũtikaga atĩ ĩkũrũndũ ndĩrega ruoro. Ndĩrega ruoro. Ngenda thĩ ndĩrega mũtegi. Ndĩrega mũtegi. Ndingĩona mũtero ĩkorwo ĩ mũraihu rĩ. O ningĩ wagũithio nĩ ũtembekaga. Ũrĩa ndungata Ngai ĩrutire track suit rĩ. Gũtirĩ igongona rĩu ta mũndũ enjaga. Ndĩmenye nĩ kĩiga. Niĩ ndĩrewona Ngai amũteithie tondũ ndamũrĩ niĩ ũmenye kana no ndiwa ndĩro icio ndigakũgweta tondũ nĩ wamaramarire. Kĩnya gũtirĩ kũmaramara andũ matuĩte mekĩte maũndũ macio. Nĩko justify we. Nĩko justify, you know? Nĩanjĩrire atĩ reke ngwĩre tondũ mũtungatĩri rĩu rĩrĩa magĩthire aigua kwĩigĩrĩra mũtungatĩri. Akĩmũrika no masaji. Amũrie we join me no ni join ya. Ndio nĩ mũbandĩri arĩa gũtheka rĩ. Anjĩrire atharĩkĩirwo. Aigua tarĩ mĩtĩ ĩrakohoka mũndũ wa Ngai. Nona ruo rũrĩa ngoma ciagarũra nginya ma plastic. Ũkaurithia ma plastic mabati igũrũ. Anjĩrire ikohokero rĩrĩa ndakohokeirwo nĩ mũndũ ũcio. Kĩro mũndũ menyerete wĩra. Ai. Mũtamũrire. Akuye amũre ndungata kahora ndungata. Nĩwanyita? Tondũ mũndũ nĩ no ngũkũ arĩaga. Ndagacimba. Gũkũ tũrĩa organic. Na gym. Gym gũkũ Kenya tũrĩa irio. Gũthiĩ gym ũrĩa ngoma cia Kenya cingatagwo nĩ gũti gym njiganu. Ke ngwĩre. Nĩ ngoma ĩtindĩkagwo gũkũ ũguo. Timi ũcio. Njĩra atĩrĩ Ngai. Ndungata mũtiri andũ ega. Akomana kagondu akaunanĩra gũkaunanĩra. Kagondu kahuhie. Kagondu no kuonia karani no gatingiuma harĩa karĩ nĩkohe. Kemwana akene. Nĩ agĩkenera rĩu rĩrĩa akene. Gũkũ marandĩkanĩra vesero rĩ. Ũrĩa atĩ no ũguo. Akene. Rĩu ũyũ akĩmwĩra rĩu nĩ ũguo nĩ waigania. Kĩmwĩra rĩu korwo maũndũ no magĩthiĩ magĩrĩte rĩ. We wĩna maguta ma Ngai. We rĩu irathimo irio gũkĩona ndiũbĩ. Ũrĩraga ngoma hui ĩgathiĩ. Ndũgakomera ndungata Ngai ti wega. Tiga. Ko nĩ ũkũhota nĩ mũkũiguithania na mũrĩ andũ angĩ marĩ. Kai ũrĩa mũgwĩka. Kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa tu ũngĩgũithia maguta ma Ngai. Ona we ndungata ya Ngai ũrĩa ũrakomwo nawe. Rĩu ndĩrarũgama nawe niĩ. Karanja ararũgama na wĩhia. Nĩ ndĩrarũgama na andũ akwa niĩ. Ndiona niĩ nguga atĩrĩrĩ ti wega na tikĩhota. Kori-inĩ karĩo. Ndĩrarũgama na andũ akwa niĩ. Rĩu rĩ nĩ megwĩkwenda tondũ ũraria maĩ. No kagondu nĩ kairangwo ũru. Kagondu nĩ kaunanĩirwo gagakũnjũ gũtirĩ ndũkangĩhota gwĩka. Vesero nĩ yathiĩ. Rĩu no we nĩ ũtũrĩte ũmerĩte haha. Reke maunanĩrwo tondũ rĩrĩ ndawera mũndũ nĩ ekunanĩrwo makona ta ndĩna ngoma. Rĩu ũndũ ũmwe njĩkaga niĩ Karanja na nĩngũkwĩra ũmũthĩ my secret. I'm the weakest prophet. I'm the weakest pastor. Ona nĩwe the weakest of all. Ona andũ arathingu mangĩrũma ndingĩtĩkĩra kũrũgama ingĩka ũũ. Ndĩrona nĩ njiguaga ndĩ mwĩhia ndingĩtĩkĩra kũrũgama. Nĩ tha cia Ngai gũtũũra. Nĩ tha cia Ngai ndũragĩra Karanja na ngacoka menya one secret. Niĩ ndithia wacirika na ndingĩtĩkĩra handũ hena andũ matuthi na mũcirika na mũtuthia gũkĩmũrũnda. Nĩngũmũtega mũtego. Ndingĩthi kwa mũcirika ndĩ wike. Ona mũige korwo hana atĩa ndĩmũra make sure ndathi andũ tũronwo na andũ itangĩhota atangĩnjigira guoko. Wĩra na ya maroka gũkuona mũkorana na handũ ũronwo. Ona na maroka itangĩgĩtĩkĩra ona woka Kenya tutikona na handũ twĩ private ithuĩ rĩ. Nwanyita ndingĩtĩkĩra atĩ ũnjĩraga ngira ta kĩrĩa BNB nepa itangĩtĩkĩra. Ĩĩ ũngĩkiona kanyamũ nĩ kega. Kanyamũ nĩ kega. Tona yo kĩrĩ na maitho. Ũndũ ũrĩa njĩkĩte Karanja ndikũnyitania no maramari waku na baganu waku tia kũnjĩra kanyamũ nĩ kega. Ndire hingo ndĩrĩa metha hamwe nawe. Gũtirĩ kanyamũ kega ũtiri ũkĩnjĩra atĩ kanyamũ nĩ kega. Bandũ maiga mũndũ mwaganu ndethiĩ haraya. Thĩinĩ wa Nahumu 1:3 maandĩko maigaga mũndũ kĩmaramari ndarĩ hingo arĩthire ũguo atarĩ mũherithie. Na tondũ no iguĩte gũkũ bypass maũndũ marĩa makoretwo kuo nĩkĩ ngũgĩ ũrenda wewe ũikaraga bypass. Nĩkuo njikaraga na nĩkuo itũra rĩa Mathani yaire hunjie.
gutingikioneka umwe muthingu akirugamirira acio angi teorie mundu ngi tumemo strandika gwatirira ati ngai akiandike Paulo muthe arandika marwari agri atiriri hinga ici cia bypass we tia kuga horo wa bypass we ndonia kameme ndunakona Facebook nikuo turahunjia nguga karanja na ndirathamia kanitha bypass rio itonjero ria maundu mothe mwathani ugire kwina indo kwina fedha na dhahabu na nikuo nguikara nguhunjio kuhana uguo tondu nikuo kuragibatara ngai muingi o ku kwina maundu maingi ri no kukura batara ngai ona nuyo na mburu ndironire no kuorokire riu we haha ati na woka itura iritu mundu wa ngai wikare we igwete sabario wa singles mu twathiete na ndikugweta niko twathiete na ni ngai andirie kimbere kimwe ni ngai anjiguire tha na ndeithie ndete topu ya andu mucingo matha handu ni ukunyitikana ni ukugerwo ngero niki tondu ru murakihunjia mugakimahe uria magire kwiyumiriria ru makura atiriri na ru tondu we wina uteithio witura ria gututeithia niki uratira tumiririe ndo gitura ngadira kina thome Biblia niki na ru mwiri undu wenda Biblia sometimes andra meraga andu rangi mombiririe ni tondu wewe urera ungi omirie tondu wewe muhunu to mwendathie kura kono guo uria arangeithia ri andu acio ni mekwenda guikara magithaithagirwo ngai no gakoro ona ikai semina muthenya tiga gwika utuku ndegwa mbundukana ke utuku ni ukugerwo ngero rakwa idio gakunyitwo gwaku mundu wa ngai ni ndindie na maundu macio tondu ndiendete ngoro yakwa ndenda maundu macio ngurira mucuka nini maigana ri ni make ngai ithe na Jesu na roho murithia agakena ciothe cioimena na atare one tondu acoke kihingo atare mwe tondu kuri njui cie kuu gatagati na hinge na cabi ya ngingo right tondu guku mahititwo kuhitwo ngugi I think ndakoragwo njiuritwo ni hoti wa ngai one of the TikToks Gary umakejera atiri can you give me a number I inbox you something one of the ladies say muthaka muno nada ni nyamba ngai hinya ugarora indo business yake uri anagio ndirakora ni muthaka ena ndwara ugu nani guku gwa muroro ri hana mahali ngai ndirahunjia matuku mena thina muingi ngai turehagire mehumbirite tondu riri ni tukuremwo gutungatani ndirora muhiki ni muhiki muthaka ni aikia ria thaka na charari she was so beautiful riu ni ndia kebora afisa ke na kicoka kindumira kabisa kangi guku ekitega kuwe ni agwikira tu gwaku ngena warora na inyamurira watumirwo riu igwa riu riari we karaja tia kunjokagia maundu maria matangindeithia ni muthaka piu akija ndakora te prophet ni joka TikTok na ni muhei wa gift muno very she's a gifter akae aya gift muno mani gani icio ndungemenya ni ndu icio ndaga kwe gift ithano gift icio ndaingira TikTok akia ni undu umwe hara tugacamane na ndu maini ma I swear before God kairo turamura no ngakurip ngibura oi ndugata ngai ndekwenda maundu ma muthemba ucio akia ndaika ngwire hara tugacamane na ndu maini no ngakuhura kindu mundu wa ngai ni ngakurip ni mwenyewe nduikorwo i muthaka uguo kindu niki ni gwika atia kuhavanirio kunyitwo kia hinya we no unyitike undu unginyitika nguga karanja ungiauka uiguite to nawe ni urenda ti kwenda ni kwaga hinya ngoro ni strong no mwire ni weak umenyere Jesu akoria rutu ake betora borie gutiukire muhoya kiga mbere ndirenda ngoro ni renda no mwire ni urenda exactly ucio ni Jesu vita kavita learn away from the devil and the devil will learn away from you. Kaba kwa guthie kou. Don't itindo icio cia andu acio nigetha ndukagwe ri. Don't do. Tiga guthie ati kwa muhiki nyumba ati agwito hoe. Tiga guthie. You are meant to do week munethe tufatara tukuona ka connect ukaguruka. Arume othe mako mari agurukidio mwe ao nawe. Nginya kahali no muguruka. Ati kana. Indi. Nabwa munafira muhora kona nduma. Munafino na araruga mambere yake akagwathi. Agire gicio gikaga kuona ni kiagire kuona. Nike kiaruga mau mbere itarona kindu mwana kethenga hau ndire kindu ndirona kuma ri arugamire hau mbere ona ria ndeinuka gwakwa ndio ndeinuka gwakwa atia akigageria ngiti maundu maria mwana kio ekite akigeria kuhera mehia bake augire ithe ituri iguru rikirema akiuga mehia na no ithe ituri iguru ri strong
akiuga mehia ma kiro manuthu makahabu gakuota njiriri gutire kindu kirodeka ona kiondo akigwa thi hinya uria wari na mundu ucio ndumero igeka kundika ya ngauria muna vio ucio akaigua guku joint arthritis ya mujita tondu smaki ara umeheka hari ni wagandurie naguo araigua tari coku ni ngoma ira challenge Mũnabii ngoma ira challenge Mũnabii na akakuona ri ora mwanake ucio na ngiranio nyingi muno mawero maria kuria unangite tugondu nake ri aiga mwathani wanjokeria maitho no ndigucokeria ngatho ndikara gutumia no kandi akagwa atiri nduri hingo ri hota nakero woi mwanake ucio tukanĩtie muno ndananona keno umwire thime hey serikali ya mbinguni kuna nini ni kugagatu mundu wa Ngai no riu twihinda riria wihuge riu twihuge na mundu kare iguite and you should know your ways because all is not well or hatu gwate atitakuwa saba tikwega nguga karacha everybody mundu be suspect to everybody kuria guothe murafa don't even trust your pastor tie kumutikiga kwa igana wetigagiria kanyamu gakura ntono ahuthike ni ngoma akurunde yeah don't ndugetikie mundu ona wewe mwenyewe ndukeitikie tondu kimundu no gigutongorira ukukehie trust the word of God trust God himself ona mandiko maigaga atiriri nguthomere tondu unjirie ndiro ya ruru yaku ri you know at least tuthome bibilia umwe ona nikendige guthoma ngitha muhari wa mbere atiriri ni Thomas oraga Jesu tutiui njira nake Jesu akime nini ni njira na uhoro uria wama oh I'm the truth I'm the way na nini you know gutire bro kora fatara uthii kwi Jesu Kristo you have the access if I come mutiwaine Ngai wariama umuthi ni wake mwathani arokunenehia muno thima kutiji horu mpesa wa kwenda mbeca muno karanja ngugicithura ndiki tiga kwenda mbeca gundi ukugwa magiro-ini na hota gutumirwo riu no no kuigua ati ni atwarwo KU riu ndungi host show haha no nyina ri muku no theke muno ungera rora rindiku riu ndwavya ndungitikira kunjira direct no nikariria kunjira maundu maria nguriire ya kugwira njire Mr Kagoni no tusemania KU niki wari niki profe mundu Ngai niki ebure ngugia toro na ambulance aritu na uko mirimani na ni muigo athiinite na ni muigo nikieka mundu koretwo kimutumira mbia ndakoretwo akiria riu agereirire mbeca ciake riu muteithagie guku ishindwe hiyo pepo katika jina la Yesu katika jina kuu la Yesu yakwihera mutumia wa gitu gicagi aremagwo ni kuga katika jina la Yesu shindwe katika ni kurikira oh my God andu ni memenyere na mende love your God mumenyete urira njemo cia mucukani tia kwa indo cia buri taru thaici ni ngikwenda ndirabatara kuhuthira kahinda nigetha tunajuana manzi nikio tukwiraga it is your time kumenya Ngai na bikio nduria mwega do the right thing at the right place with the right person na ni ukona maciaro no anyita taru ni konjeka drama na no tutingiahotanire ni kwa nitwa drama ndicionaga ngora tarigo wajira ati prophet be just be gen kakule kari mundu kayara tugendera ndi muisikandiki but deep in me I knew I'm a genuine person na ndame anto kutungata na ntokuruta wira and I appreciate mwana nyajiria atiriri you know through inspiration yake do not beg for my project don't beg for my project no Ngai ni atumanaga taru he mundu anegerire mbeca anegerire 10,000 mutumia you forwa mwega muno uria by the uria wandumiire mbeca uria kunia gutumira mbeca etagwo Joan Kihara aikara kuria kudero Minnesota aikaraga America inda kunia gutumira wa mwirire he mabati ndathi America
ona ngiathie rucio andu akora USA ndiroka I'm coming gutirä kä giria nyina ngeonå nä nyina blessings ti andu nyina blessing arokä ra hau rä u rä ena ciana nini pia kwamba kå mwä ta etagwo Joan nä aragå supportire na nä å rä å ngä wä tagwo Susan Mnyori aikaraga kå rä a gwä tagwo Seattle nä Seattle kana nä California kå nake arandå mä ra 7,000 ĩndi agå tå mä re mbeca icio ira rä u niä nyenda gå tuä ka accountability I'm accountable to that I'm very transparent rä u cio arandå mä re 10,000 no cio ngä 7,000 icio ingä ndagä tå mä re ciothe nä ciakwa kä å mbe na kanitha å rä a ngä hunjagia ndiagä te o maå ndå tondå nani no ndä rakenda gå kä nyita ma project maku ona ndaga maå ndå marä a mangä rä ona å ngä uga merä ona tå gwä ka rä you know we promised mutumia å mwe kå mwakä ra nyå mba twä nawe exactly the good news ati nyumba yo nä kä te by the way to God be the glory ugoci wothe na gwä kä rä rwo icokerere mwene ukwenda tå hingå nyumba yo ria suggest umuthi ni Friday so next week can we do it on the same day we can do it on Friday if chosen a day no Friday is okay nä getha rä rä tå korwo twagä banga maå nä tå rabatara tent twabatara ndä hingå ragwo å guo atä you just woke up one day tå tirä na gä tä tå må he gä tä na tå må he gä tanda wow no nginya rä u nyumba ä yo nä yakä rä ka yes nä njå må rori witå no riko no rikane nyumba ä rä a twakaga kå rä a na nä njå kari nä arakunia rä u nyumba ä yo it is now completely nä ndä kä te rä u nyumba ä no rä u yatigia oro mangä tå he gä tä na nä mekåheana matå he gä tä matå he gä tanda I think we are sorted na må tu let me tell you Ngugi we have the kadi kwa you we have genuine followers and supporters andå aya nä a ngai andå aya you don't know ndå menyaga nä magå forwaga they are genuine nä andå a ngai imagine atå kå mahoya nä matå he tå kahindä gä tå kamahoya it is not tugecia nä kawaida it is because na ithuä tå rutaga wä ra å roneka wä ra legit nona transparency nä kä ndå gä a bata må no wamera atä rä rä nyå mba nä ndä ku å ndå rabatara kå mera angatigä tie anga roofing in fact ino nä moä twakaga nyå mba na 8 days you see ithuä tå tikaraga no menye nyå mba ä nä twakä te na tå gaka ĩngĩ na kå rä a kä anda rumu ä mwe ya mwanake å rä a na mwanake å rä and the good news is twarä kia kå hingå ra nyå mba ä yo the next project ä rä a tå kwambä rä ria nä mutumia å cio nake mutumia å wa kå nyota maramwä ta wa kå nyota nake nä tå kå mwakä ra må ciä na nä tå gå kä nä getha tå gä thiä kå hingå rä ra mwanake nyå mba ä yo rä onake tå må hingå rä re ikorwo irå manä rä re tondå ndarikana request yake wire atä rä rä because of the condition of this man this young man mwanake å cio wake to ti må ndå å ngä hota gå ikara ategå cå thä rä rio rä u kå rä a rä u gå kå mahä tå kwa må rå wa nyina rä na harä a nyå mba ya mwanake nä haraihu må no ndangä hota gå kä rania å tukå but tå ngä mwakä ra that was her request tå ngä mwakä ra nyå mba hau na nyå mba ya mwanake wake already ä yo ä ndä ku rä ikorwo hau nä ekåhota kå igua mwanake å nä agena gathä na thia må ro because the condition is not well rä kaba kå mera å guo condition ya mwanake å cio ti njega ena thä na wa meciria å guo agikara akä må rana å må hea irio rä it can be better rä u guo nä kä twari kwecaga tå mwakä re hau akuä nake ndwä ru nä ekåhota kå må thikä rä ria right one hau rumu yake hatå nä ekå thikä rä ria mwanake wake kana ecawa ä å rä a må ndå agä å kä raga å tukå å ramwarä rä ria wega ndå må tumia å cio nä ndonire nä genuine ahana tani tondå no iguire nä må nyotu ndamwendire nä genuine okay you know she's so genuine right you are very right ngĩona twanathi gwĩka show naye nyingĩ no mũtumia ũcio ndamwendire na ikĩenda support nginya project yake tondũ ndonire so genuine nĩ andũ igana magĩtia kũra nĩ anyotu marika macio augire kono etherwo mũndũ ndirĩ handũ hega ndĩ mũnyotu I really loved that so nĩtũkũmũteithia nĩtũkũmwakĩra tondũ Ngai nĩegũtũteithia yes and maybe you know mũndũ ũcio tũkũmwakĩra kanyũmba ka rumu igĩrĩ tũtikũmwakĩra nyũmba nene that's something we have decided tondũ na araikara iki tũkũmwakĩra rumu ĩmwe no menye nĩ egũbatara kariko hau nĩrabatara rĩrĩ tũrumu twĩrĩ na nĩegũbatara kĩoro na bafu hau exactly tondũ nĩgetha rumu ĩmwe agakoma na rumu ĩmwe agakorwo nĩ sitting right tũmwakĩre riko akĩrwo riko twacoka twamwakĩra riko tũcoke twake kĩoro hau na bafu should be sorted ũkorwo sorted tondũ ndarĩ na maũndũ maingĩ ũguo Ngai nĩegwĩka maũndũ mega ona ndionire ndarĩ kũrĩa kwa kamũigua nake ndĩona ũrĩa araikara ndaraikara wega kamũgua ndamakire sorry to ask ariga ndekwenda aenda atĩa ndendaga
Mamwakĩire akikio ndarega gwakĩrwo kamũigua ndenda gwakĩrwo no ruto nĩ akĩrĩtwo nĩ ndutu biũ rĩ tikaba tũmwakĩre kabakĩrwo ũndũ ũcio mothe nĩ mwatwetereire they are waiting for us to rute wĩra ũcio wa Ngai na ingĩ nyingĩ mũno you know if you look at my messages nĩ andũ ingĩ mũno wona situation nĩ una joke andũ mahũra thimũ ndĩramera atĩ kaĩ nawe ũtangĩgeria ro nawe ageria because this is an assignment it's a very heavy assignment na rĩmwe nĩ ngũiguagĩra tha nĩ tũthekaga mũno na rĩu ngaingĩra rĩu raini-inĩ ya ũngai ngauga nĩ mũrigo ũhete mũndũ ũyũ marĩ sometimes I feel because rĩu ndamenya ĩno nĩ project ĩno nĩ ingĩ nĩ cia komanĩra ndũrĩ na mbeca ta rĩu he mũndũ ũmwe gĩtũina nĩ ndamũkũmĩra page-inĩ ĩno ya kwenda ku left ya left agwire atĩ nũrĩhagwo kameme rĩu ndĩamũria atĩrĩrĩ mũcara wakwa meme nĩ ũteithie nyina blessings na ciana ciake tiga gwakĩra nyũmba ndĩhagwo cigana we ũĩ I really felt bad tondũ kuga ũguo rĩ okorwo ndĩrenda gũsupport ya ndio kinyira ngucanio we don't force people to do we only want mũndũ ũrĩa ũrenda ithuĩ tũrenda Ngai akwarĩrie rĩu rĩ kuga atĩ ndũraruta wĩra wa kamemete wa Kenya mbeca na mũcara wa kameme we tondũ nĩ ũrutaga wĩra kũrutĩte wakĩire igana tigana nake tũmutigĩre Ngai tondũ nĩ mũndũ wĩna ngoma ndwanyitana no ariaraizie nacio that is ucio ataki mũndũ wĩna roho wa Ngai tondũ kuga atĩ nĩarĩho kameme wakĩre ndona ndũngĩ you know let's not even go there gutikiaga kimwe kĩwaru kimwe gĩbuthu atũjigĩtithania nakĩo so tũramũthaitha our followers arĩa mũtwĩroragira we need to support nĩ tondũ wa gĩtĩ twenda gĩtĩ nĩ turenda metha nĩ turenda itanda nĩ tondũ wa nyũmba tukahingũra Friday wewe hau na nĩ ũratwĩrorera nĩ tũtuĩkaga kĩrathimo kũrĩa kana nĩ tondũ ũrerorire rũgano rwa mũtumia ũcio maingatĩtwo ng'ombe yake kĩendio nyũmba yake kĩmomorwo rĩu now she have a new home na nyũmba ĩyo nĩ tũrathiĩ na tũrami inspect nĩ kuonio mbica nĩ kahari ci nĩ ĩrabatara gĩtĩ na gĩtanda na nĩ ĩrabatara maũndũ macio nĩgetha akĩingĩra nyũmba ĩyo tũrabatara gũthiĩ kũmũhingũrĩra tũrabatara no tumahe mutu rito kumahe mutu by the way itarutirite kurihiana mutu twahenete mutu rĩrĩa tuna na kũrĩa gĩkuũ kugu nĩ ũraheire mutu rĩa mũico warĩ mũnyotu ngũgera wagũrũkire ũrĩkũ ũcio mutumia ũrĩa warĩ na harĩa ũguo kĩanda ũrĩa warĩ na kana kũrĩa twarĩ na mami nĩkuo twĩrĩga kweli by the way that is the last time nĩ megũtũhe mĩtu arĩa mũsapotaga page ya Nguga Karanja namba yake nĩ hau atwe bado mutu bado mwa 1500 nĩ ũgwĩte mutu nĩ ũgwĩte tene turagũra 18 no rĩu nĩ ũgwĩte mutu bado nĩ 1500 watuhe bado mtu gũcokia ngatho nuthu nĩ 600 nĩ 700 nyandarwa rĩ wathia primary watha mageta gwatia nĩ ũkoraga ngwĩtĩrie mutu kana nĩ gũtuĩka mutu utuhe mutu bado ĩmwe nĩ 1500 nuthu nĩ 700 kana magana matano kana magana merĩ turabatara mirengeti turabatara gitanda turabatara metha turabatara gĩtĩ kĩa mutumia ũcio nĩgetha tũhote kũingĩra nyũmba na nĩgetha ikũguna rĩgatuĩka colorful please support us tukomboraga hema tugakombora itĩ nĩ ĩrabatara a lot of money namba ya Nguga Karanja nĩyo ĩraikũka ũkĩanda 0794308645 tumu support na nĩ mwĩgũ support Nguga Karanja nĩ kĩrathimo mũkorwo mũkĩgana na family ĩyo turu gwakĩra andũ acio twakagĩra ona kĩrathimo nĩkĩmakinyagĩrĩra he mũtumia aikaraga kũrĩa gwĩtagwo New Jersey arajire niĩ ndiheaga Nguga Karanja mbeca nyingĩ ndĩmũikagĩria 5,000 I have seen God through giving to his page tondu Ngugi nĩ genuine nĩ hoya Ngai mũno ngera Ngai atĩrĩrĩ maheanaga rĩ Ngai ndukanareke manoge nĩ kũheana na matikanage ndio no kĩndũ kĩmwe gĩa kũmenyana kana nĩ ũheanaga on a genuine cause nĩ gũkorwo Ngai nĩaragũcokeria mahoya exactly. And number 2 I'll give you something do you want to know whether we are genuine ingĩra mahoya-inĩ ma thikũ mũgwanja wĩre God njĩra ũhoro wa andũ aya whether these people are genuine God is going to tell you na nĩ gũkuonia na ngĩagũkuonia nĩ that is one secondly uthie page-inĩ ya Nguga Karanja you know uthie page-inĩ yake nĩ ũkuona project icio nyũmba icio arauga 51 rĩ they are there gũtirĩ project kana da attach you know ũguo nĩ rakĩona nĩ njeno tũrauga yakĩona nĩ tũkĩhingũrire tũcihingũrire ũngĩthie page-inĩ yake nĩ ũkora maũndũ macio mothe secondly nĩ ũkorwo is your first time gũtwĩrorera go and subscribe thiĩ click gakengere kau subscribe hau na nĩ gũkĩona maũndũ macio mothe marĩa twĩkaga nĩ ũrĩmonaga kanitha nĩ warĩkirie tũkũmĩkoroga rĩ
kana gutwira twambe turikie project ino probably next week togioke ni sawa nigetha tuone andu ari ni twenda gukorwo it's good to be genuine nguga Karanja andu ndokie ngimahoya indo ciothe ndu ara ndigete ni gukoroga andu gwikira gibindi ku nigetha mone at least mone mwaka uri ukinyite ni makuruta makenja ndimonie ndie ndiramonie nigetha mone haria becira mani support ura ndekire and where we have ratugitigetie yes haya etana iguru riu muthi nderwo hoe tamako muthi nderwo ni Ngai hoe asa Ngai anjira hoe nguga Karanja ukindandi ndakwira uguo kali ni ukuhoithia ndona ndumire mbere yake mundu wa Ngai tuneane Ngai munabii wa Ngai ri amen amen netukanetie muno i ni iritu ndaroba muno i ndiararia ngima ne gwika ndua but you got to be serious. Sometimes we talk, but there's somehow truth. But somehow, somewhere, it is relating. Neto moe. Amen. Nitwagucokeria ngatho Ngai thitũ mwene hinya wothe nĩ tondũ ũrĩa ũrĩ mwega God na tũgatena tũkagoca rĩtwa rĩaku ithuĩ mũndũ ũngĩringithania na ũndũ ona ũrĩkũ mighty God nĩ tũkwenda gũgũtĩa mũno nĩ tondũ wa gũtũthura ihinda ta rĩrĩ tũikaragĩra ihinda ta ici nĩgetha tũkaragia ũhoro wega waku na ũtugi waku rĩtwa rĩaku Jehova rĩrogocwo amen ningĩ ũgatũhe nĩmĩ cikũhota kwaria kũringana na ũrĩa andũ mekũigua na makaerewa nĩ twatĩa twagoca rĩtwa rĩaku Mwathani nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa andũ aya Mwathani ũmendithĩtie matwende oro ũguo amwe Mwathani ingĩ makio amwe rĩa andũ ingĩ mũno matangĩtwĩtĩkĩra no ũgatũhe andũ matũrũmagĩrĩra nĩ twagucokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tũkwenda gũtĩa rĩtwa rĩaku itheru Mwathani tondũ wa kũreka channel ĩno ĩgĩe na andũ ingĩ mũno marĩrũgamaga hamwe nayo angĩ magatwenda na magathiĩ na mbere gũkorwo magĩtũsupport nĩ twatĩa na twagoca rĩtwa rĩaku itheru tũikarĩte-inĩ ici watũheire Mwathani tũkwenda gũgũthaitha mũno angĩkorwo tuoneka maũndũ makaga gũkenera gũtithia rĩtwa rĩaku itheru wĩtĩkĩre gũtũrekera nĩ tondũ Ngai wĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwamũra ihinda ta rĩrĩ Mwathani maandĩko maku maiga we no watũthurire ti ithuĩ twagũthurire na nĩ tondũ wa gũtũthura na ũgatwĩkĩra gĩtĩ-inĩ ta gĩkĩ nĩ twatĩa na twagoca rĩtwa rĩaku Mwathani amũkĩra ngumo riri ngatho na gĩtĩo nĩ ciaku nĩ twagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ ũkoretwo hamwe na ithuĩ ũkoretwo ũgĩkinyũkithia hamwe na ithuĩ na ũgatũtwara thĩinĩ wa gĩkĩro kĩngĩ nĩ twatĩa na twagoca rĩtwa rĩaku itheru nĩ wega Ngai wa matu nĩ tondũ wa project ĩrĩa tũtete gwĩka Mwathani twagoca na twatĩa rĩtwa rĩaku itheru Mwathani we nĩ wendithagia ngoro cia andũ aya kũheana indo cio Mwathani nĩgetha tũte kũruta wĩra waku tũrĩa Mwathani ũngĩona kwagĩrĩire na ithuĩ Mwathani ũgatũtua endo ehokeku a kũrutaga wĩra waku Mwathani nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgatĩĩkaga na rĩkambararĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twagũcokeria ngatho Ngai wa ngai ciothe nĩ tondũ wa gũtwamũra ihinda ta rĩrĩ Mwathani no he ũndũ ũmwe tũkwenda gũgũthaitha Ngai wa arĩa marĩ muoyo andũ aya maheanaga indo cio Mwathani angĩ makahũthĩra bundles Mwathani angĩ makahũthĩra mbeca cio kũheana nĩgetha andũ makĩrwo matarĩ Mwathani twagũthaitha ũtũũro tũraga muoyo ndũkanareke ona ũmage nĩkĩ Mwathani mone bata wa kũheana indo cio Mwathani tondũ we wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nohe Mwathani ũrathime aya matwĩroragĩra ũrathime aya Mwathani matumaga thutha wega waku ũtũũre wĩ hamwe nao na ithuĩ meciria maitũ Mwathani ũcio twĩthima cio menyo Mwathani na tuo tũnua itũ tũihũrage ũũgĩ waku tondũ Ngai wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku arĩa moka channel ĩno nĩ tondũ wa kwarĩria Mwathani ũromahe favor thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Mwathani ũkamahe mwĩhoko angĩ mokamorĩtwo nĩ hinya ũkamageaga hinya tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ mwĩhokeku na nĩ ũgwĩka ũguo nĩ tondũ nĩ ũrĩ na hinya nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mweke ũcio watũhe wa gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra waku Mwathani arĩa othe marutaga wĩra gũkũ twamaiga moko-inĩ maku na kahario na arĩa angĩ Mwathani twamaiga moko-inĩ maku Mwathani ona prophet twamaiga moko-inĩ maku Ngai agĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra waku Mwathani we ũmwamũrĩte ihinda ta rĩrĩ Mwathani ũreke wega waku na ũtugi waku mũigane tondũ Ngai thitũ no hote gwĩka ũguo Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa project iria ciĩ mbere itũ twĩna Ngai tondũ nĩ watwĩrire nĩ ũrĩtwanaga na ithuĩ no kũhutia andũ arĩa Mwathani ũbatiĩ kũhutia nĩgetha wega waku na wĩra waku ũtuĩke wa kũrutĩka na weka ũguo rĩtwa rĩaku Jehova rĩrwambarario nĩ twagũthathaia mũno Mwathani na twagoca na twatĩa rĩtwa rĩaku Mwathani tũroaga kwĩyambararia we wonekage Mwathani arĩa maratwĩra kwĩna andũ angĩ maritũ
tuhiirwo ni maundu maritu angĩkorwo Ngai wa macerera no meke wega tondu we wi mwega na wi mwihokeku macerera hwaini wa ũmũthĩ Mwathani no mahe wĩira mwerũ tondu wi mwega na wi mwihokeku na ni wega-ini waku no tigino wa mũrugo Jesu Kristo twahoya ona ningĩ twagucokeria ngatho amen amen and amen we amen uragata thuri aria agendi ariku kanitha uria wagendi niguo mahoyaga acio ni maiga maruga mao ti ma mutugo tie maunduire riu ngetigira Ngai ucio waku tondu ni wahoya wega muno ini na nui ni Ngai waku ndimwitigirite ororawe maundu maku ndona riu mekuhingũka riu kiige ndugatero ya Ngai ndigetha ndimeo mbere yawe kiehere nĩ twaribai nigetha kũgĩe na ũndaraita na kĩndũ kĩrire Ngai anyihanyihie hinya ũmwe wĩ thĩinĩ wake nigetha ahote kũrũgama nĩ ahikanie rĩu ĩyo no njĩra nona ahikania ndũme ĩyo mbere yake no gũthenga tondũ nĩ egũkindĩria na nabii nĩ mekũhota kũrũgama ona nabii nĩ mekũhota gũtungata matekũgwa koguo nĩ woragio maũndũ niĩ ndĩ akĩrenda kũgera mũtumia ũngĩ na nĩ ũkuona thĩna mũingĩ mũno we tatigana na niĩ thiĩ rũgendo ningĩ ona ndongerera niĩ ndi bishop ndi atungatĩri nĩo merĩtwo ndũkũherithia nyina blessing ngũnyitanĩra na nyina blessing horia nyamũ ĩyo tũinũke nĩ wega